Gĩkundi gĩkĩ kĩa onjoria thoko ya Muthurwa kĩrĩa kĩĩtaga Block 1 FG6 kĩanyitanĩte kĩrĩ andũ 24 na itanya rĩa gwĩkũria na njĩra itiganĩte, na kũrĩa maingĩrire sacco-inĩ ya Ekeza kũrĩa macokanagĩrĩria mbeca thutha wao kũmatha. No ĩndĩ thutha wa maya kĩona wĩrutĩri wao ũhanĩte kayũrĩire thĩ, kuona rĩu ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 2 matarĩ macokerio mbeca ciao, iria nĩ mũigana ũtanyihĩire ciringi 126 ona thutha wao kwandĩka marũa ma kwenda macokerio. No rĩrĩa Ekeza kana Gakuyo yahingire ofici ciao, nĩ twagire mwĩhoko na tũgĩkĩona nĩ wega tũkĩandĩke marũa nĩgetha tũcokerio mbeca ici iria twagĩcĩbĩte. Nĩ twathire ofici ciao na tũkĩiyũria fomu ĩrĩa matũheire na magĩtwĩra kana kũringana na fomu yao yandĩkĩtwo mekwork within 60 days, na twatwarire fomu ĩno kũrĩ mweri 24 wa kenda 2018, na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twahota kuona mbeca icio citũ. Ngoro twakuire mũno nĩ gũcoka kuona atĩ mbeca citũ ona kũringana na matanya marĩa matũhete nĩ ta kũrĩra ciecokire ikĩhana ta ikũrĩra, na nĩ tũgeretie biũ tondũ nginya na wabici ciao nĩ twageririe nginya gũthiĩ tũkaigua nĩ mathamĩra gũkũ, tũgathiĩ tũkaigua ningĩ me Koinange Street tũgathiĩ nginya kuo na tukiuma tutateithĩkĩte. Ngaiga ciringi kĩbaũ, ngaiga ciringi 10, ngoka ngarehera chairman nĩgetha ngorwo ndĩna ũthii wa na mbere. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twaigire mbeca icio, ngwĩciria ko nĩ handũ hathiaga na mbere, tũngĩrĩ handũ haraihu mũno, tũngĩrĩ na ikinya inene mũno. Matarĩirie macokanagĩrĩria mbeca ici na kwĩyuma kũnene na arĩ mahote gwĩka ũndũ wa gũkamaguna thutha-inĩ, na manageria gũkinyĩra kĩhoto kĩao na njĩra itiganĩte, no ĩndĩ matirĩ mahota, rĩu makĩenda mĩhang'o ya gũcokio kwa mbeca ici ĩhĩkwo, kuona kũrĩ na arĩa marĩkĩtie gũcokerio nĩ ũrũgamĩrĩri mwerũ wa sacco ĩno. Mbeca ici tũkũheo twaheagwo nĩ mbeca tũcionete na mĩnoga mĩingĩ mũno, na kũringana na ũrĩa uchumi ũkĩhana nĩ mbeca cia gwĩcokanĩrĩria wa ciringi 20, wa 50, tũkahota gũsĩbu nĩgetha tũgĩe na maendeleo marĩa tũngĩhota gwĩkũria. Tũbĩte na thĩna mũingĩ mũno, na twakinyĩte handũ tũgakorwo na ranji tũtiarĩaga, nĩgetha tuone kana tũkagĩa na marigĩrĩrio mega kana marigĩrĩrio mega ma maciaro maitũ ma ũnini witũ. Tũkoretwo tũgĩetha njĩra ĩrĩa tũngĩetha, na ikĩona ithuĩ tũrahoya kana tuone ũrũgamĩrĩri ũyũ mwerũ wa Gakuyo korwo tuĩka mbeca nĩ maracokia, nĩgetha ona ithuĩ tũcokerio nĩgetha matanya maitũ makinyanĩre. Rĩu twacokire tũkiuma ũguo ti saving citũ tũkĩhinyĩrĩrĩka, amwe nginya ona nĩ ta ũndũ ũcio nĩ watũ affectire mũno, tondũ nĩ ithuĩ twaringagĩrĩria nginya members arĩa anini kĩama-inĩ ũhoro wa kwĩigĩra na gũsĩbu. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari gũthuthuria sacco iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra aigithia kumana na iria iramakungia wara na kũmatiga na mĩtangĩko mĩnene. Thirikari ĩbatiĩ ĩthuthurie sacco ciothe ciĩ thĩinĩ wa Kenya, kana sacco ici nĩ kũhenia irahenia andũ ta ithuĩ, kana nĩ kwaria ciaragia ũma. Tondũ rĩu ithuĩ twaigua magĩtangatha redio-inĩ tũgateng'era, tondũ ũrĩndĩ nĩ ũrenda gũteithĩka na nĩ ũrenda kwĩigĩra kamũthithũ, na kamũthithũ gaka watwara kũrĩa kũiga ndũrakona gatiragũteithia, magĩrĩirwo nĩ maingĩrĩre. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.